Riria kambuni ya thitima ya KPLC yahurire thirikari ya kaunti ya Nairobi ikimira ati ni gutiniria imwe cia honge iria iramataga thitima ni tondu wa thirĩ wa ihinda iraya wa makiria ma ciringi mirioni 700, kaunti ya Nairobi yahanyukire igoti-inĩ ikienda igitirwo, no itua ria igoti rigitirite kambuni ya thitima. Wabici, thibitari na thukuru ni imwe cia iri kuhutio na njira nene KPLC yakinyaniria mukana wayo. Nyumba ya City Hall Annex iria iriganitie na ofici cia governor ni iria ikoragwo iri wabici ya honge hakuhi ciothe cia thirikari ya Nairobi, ni imwe ya iria igutigwo na nduma. Thibitari cia Pumwani na Mama Lucy onacio cia ithabu-inĩ ria gutigwo nduma-inĩ. Natharĩ ciothe iria ciĩ Nairobi na thukuru iria iramatagwo nĩ thirikari ya Sonko onacio ititigĩtwo na thutha. No Mũkenya wa kawaida aya kũigua ũritũ wa ikinya rĩrĩ, matawa ma barabara marĩa makoragwo makĩhe Nairobi rĩera rĩa muoyo nduma yaingĩra mahorio. Thirikari ya Nairobi yugĩte atĩ itua rĩa igoti rĩaya gũcũngĩrĩria ikuũ amu thitima ĩkoragwo ĩrĩ gatagatĩ ka ũrigitani makĩria wodi-inĩ cia ICU, thibitari-inĩ cia Pumwani na Mama Lucy na thibitari ici ciahorerio thitima, mĩoyo ya andũ ĩrĩa nyitĩrĩirwo nĩ macini iria ihũthagĩra thitima ĩrĩ hatĩka-inĩ. Kenya Power ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mathirĩ ta maya ma mbeca nyingĩ marĩa ĩkoretwo ĩkĩrandũra honge nyingĩ makĩria cia thirikari nĩmo matũmaga yage gũthondeka baita na ĩkaga kĩgĩna gĩa kwagĩria motungata mayo nginyagia ikĩro iria ĩriragĩria. Kĩrĩa rĩu ĩtigarĩtie nĩ kũhe thirikari ya Nairobi notithi ya mũthenya wa mũico kũrĩha thirĩ ũcio, na mũthenya ũcio ũngĩgakinya thirĩ ũcio ũtarĩhĩtwo, Nairobi ĩgatuĩka mũciĩ mũnene nduma-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.